Gikundi gitare gia thirikari gia thamana ya mwanaume kihaririirie mathomo kuri ikundi cia andu matiganite aria magumirwo ni thina wa kunywa njohi itari githimi mwena wa Weteithie Juja kaunti-ini ya Kiambu. Macharia wa Kenyua ni umwe wa andu aria mekinyitie kigomano-ini giki na we ni arageria gutariria kiria areciria kingikorwo kia mutwaririire irima-ini ria unyui wa njohi itari na githimi. Ndakwira njikite diploma ya medical, higher diploma ya medical biotechnology, degree ya biochemistry, medical and molecular biology. Iyo ni genetics. Wina maratathi mau mothe no kaga wira ri. Riu katarekio mundu agia na depression. Na towe tu orona ta tumanirwo ni muturire tondu kuri na andu angi arika riake aria onete muturire wao gikinya muthia ni undu wa njohi na dawa cia kurefia. Taru mwe muthikire last week but one. Na ne depression na rekete economics and mathematics KU. Hena andu anini kungira no maramenywo makiria. Maramenywo makiria taru me haria baroko na ngene ya guthwo ni ngari hau ni akuwa. Ona tugate ciana citu. Aria matafanitie kambeini ino maugete he bata mathina maria maratuma andu matahwo ni njohi ngananie menjerwo niguo rucio rwa Mugikuyu rutikahuke. Undu wa mbere ni gwiciria ucenjie we mwenyewe to ni uranyuaga njohi wambe utigane nayo watigana na njohi ino ri kuma hau no tumenye tondu ona tungigwethera wira ono ri surgeon wetherwo wira ndukuruta wira tondu bado ki no uranyua njohi. Na ithui tutire na mihaka no twende kunyitanira na thirikari ciothe igiri, thirikari cia county government na thirikari cia national government nigetha tuhote guteithania uhoro wa guthara mwana wa kahii. Oho maabitha ugitiri ni moritio mahuthire icoka ciao gutigirira unyui wa njohi cia ibango na dawa cia kurevia ni ciahuka. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia.